Yo, there's a boy. Mwega muthikiriria na mwiroreri wa Miaki na Membe TV ngwiraga haha niho mucii wigue wi mucii riu tugicokerie nyumba ya Mumbi ngatho ni unyitaniri uria marakionanirie muthenya wa ira turonire macerebu aingi muno turona haria wa mbere hari Karango wa Muraya Muthee Kihenjo ndanagitigwo na thutha aingi muno hari unyitaniri hari kuhingurithia Murage wa Mobile Spares nduka yake njeru mwena uria wa Naikuru andu makiumirire wega muno na andu maragikena muno o hamwe na macerebu ngitonia ngina Churchill arakiri mwena uria ni unyitaniri tuge Murage haku invest ni acokerio ngatho ciake turona Muigai wa Njoroge onake ndanagitigwo na thutha Mufenje ndanatigwo na thutha yani hatirakirwo mena ati andu ni mahitanirie Lincoln arakiri oho aingi muno hamwe na inyengi riu na makiruta maoni mao kumana na undu uyu angi marauga atiriri this is so beautiful to see a young man with so much support. May you go higher and higher, Murage. You are a true definition of success. Mami akawatiriri. God bless you more and more, Murage. Thank you for being inspiration for us, for showing us it is possible for young people to be successful in business. Mwari Njuguna Kamwera, congratulations, Murage. We are proud of these young people. Dr. Takawatiriri, this is amazing. Thank you for the lives you are touching. Anetakaga congratulations Gibson ni wa Murage ni maoni andu makirekereirie gugicokeria ngatho Murage na macerebu angi maragĩũkĩte kũmũnyitirĩra kuria nyitanĩri munene. Hihi woni waku ni ũrĩkũ? Comment no gĩtuĩke wa gushare Miaki na Membe TV.